Aremi aria mendagia iria riao kuri kambuni ya ugori na wendia wa iria ya Brookside mari na gitumi gia gukenerera thutha wa kambuni ino kwanirira marihi meru ma bonathi ya kuhinga mwaka. Kuringana na murugamiri munene wa kambuni ya Brookside Emmanuel Kabaki, hakuhĩ ciringi mirioni 500 nĩ cikuheanwo kuri aremi ire ta bonathi thutha wa wirutaniria wao migunda-ini, undu uria ukumahe hinya wa gutwarithia na mbere uremi wao. Kiringithania bonathi ya mwaka uyu na mwaka uhitukite kwina wongerereku wa gicunjĩ kĩa 41 harĩ 100, tondu mwaka ucio ũrathirire wa 2023 twarĩhire bonathi mirioni 350, na rĩu no natwe hakuhĩ makĩria hakuhĩ mirioni 500. Kambuni ya Brookside tũgũraga iria thĩinĩ wa kaunti 25 gũkũ bũrũri-inĩ, na kaunti ĩrĩa ĩtongoretie thĩinĩ wa gũtwenderia iria gwa kahinda-inĩ gaka nĩ kaunti ya Murang'a, nĩyo namba ĩmwe, ĩkarũmĩrĩrwo nĩ Kiambu. Kambuni nĩ wegeteira wongerereku wa iria rĩrĩa ĩragũra kuma kuri aremi na gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ 100, mũigana ũrĩa nĩ makĩria ya ũrĩa ũrongerereka harĩ bũrũri wothe. Bonathi ĩrongerereka nĩ ũndũ wa ũigana wa iria rĩrĩa aremi maratwenderia. Tukĩrora harĩ mathabu marĩa maheanagwo nĩ Kenya Dairy Board, na mwaka ũyũ hena ũkũrũ kana ũingĩ wa iria wa gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ 100. Kambuni ya Brookside ĩragũrire iria makĩria na gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ 100. Koguo kambuni ya Brookside nĩ maita merĩ moria sector ya iria ĩkoretwo ĩgĩkũra. Niguo kuongerera mũigana wa irio na makĩria, uthomithia wa aremi ciĩgiĩ ũrĩa mangĩongerera iria yao nĩ wendekithĩtio, rũhonge rũrũ rũkĩgwetwo ta rũhonge rũrĩ na ũhoti wa kũruta aremi hatĩka-inĩ ya ũkĩa. Na tũgĩkoretwo tũkĩnyita aremi ta 50,000 harĩ mwaka ũyũ, arĩa thĩinĩ wa tũciĩtaga na gĩthũngũ initiatives iria tũkoretwo twĩnacio. Twĩna andũ metagwo extension service officers arĩa mathiaga kũrĩ mĩgũnda-inĩ ya aremi kũnyitanĩra na aremi. Brookside ĩkahũrĩra ndebe mũtaratara wayo ũrĩa ũrahotithia aremi kwĩgĩra na indo cia kũhũthĩra mĩgũnda-inĩ makĩhũthĩra thirĩ rĩrĩa iria rĩao rĩtarĩ irĩhe, ũguo wĩra wao ũgĩthiĩ na mbere ona mbere ya mamũkĩrĩte mbeca ciao. Indo iria cihetwo aremi kũgerera kwĩ agrovets iria tũnyitanagĩra nacio, na twĩna agrovets kana nduka cia indo ici 16. Nĩ tuhete aremi ũigana wa indo cia mirioni 33. Mwaka ũcio ũrathirire twamahete indo cia ũigana wa mirioni 17. Kuona ũciarithania wa ng'ombe nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo makĩritũhĩra aremi, kambuni ĩno nĩ yambĩrĩirie mũtaratara wa ũheani wa mbegũ nginyanĩru na itarĩ cia goro kũrĩ aremi. Itanya-inĩ nĩ arĩ ũciarithania wa njaũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ, ũndũ ũmwe na kuongerera mũigana wa iria. Thutha wa mwaka mũgima, aremi a iria arĩa mendagia iria rĩao kũrĩ kambuni ya Brookside nĩ makũgunĩka na bonathi cia mwaka ũyũ, kaunti cia Murang'a na kaunti ya Kiambu igĩtongoria harĩ mũigana ũrĩa mũnene mũno wa bonathi ici. Ndini Kameme TV kuma Brookside, Ruiru, kaunti ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.